Kuringana na muhunjia wa kanitha uyu wa Jordan Way to Canaan mwena wa Kigio Gatanga, itegagwo na kiririaga na kuona andu ethi ni mendete muthako wa mubira wa maguru magukorwo makimahunjiria kugerera muthako uyu. Kirima ungiona gitiroka ugikore haria kiri ithuĩ turenda gukora ayuthi o kuria mari nigetha tumaririe na nigetha tuhote kumahe mwerekeo mwega uria mekuhota kwaga kurira mibira iyo mendete na uria mekwenda gutukania mibira na kwenda Ngai. Timu iria ikunyita itemi ni inya kuma guku Kigio nicio Juventus, Kigio, Giatutu o hamwe na timu ya kanitha uyu wa Jordan. Mabe moe kiria mathake mubira kiria makimakenagira na nigetha ngioka kumahe iheo tukamahe iheo tukirikiriria na kihunjio mweri 22 December. Na nitukenete ni tondu anake ni ma respond ni maiga no mende gutungatira Ngai aikorwo tukutukania kiria mendete na kiria ithuĩ turenda matuike na twaranirie nao aria morite njira nigetha makenerere ona kwa Ngai no tukiria thiguku ino kwa mwathani nikuo kuri na gikeno muno makiria. Koguo nikio tukite na undu uyu wa kumacokaniriria na mithako ona kumahe kindu nigetha ona magakigua migiko yao ina kanyamu na mamenyo na magithaka mathako ta macio no makorwo ni magithio na Mathare United ni mona mawira ku na nigetha tweheria anake itu njira-ini mabara-ini na tumeherie waganu-ini na hindi ciothe tugwiciragiria ciana cituru. Ngiribotera Inooro TV mathako kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.